Moderator for General Assembly, allow me to light on the protocols that have been observed. Today, I've come here not just as a senator of this country, but as a parent who had the misfortune of losing a child, and therefore I've come to bring my condolences, to share my experience, na nĩngwenda kwarĩria aciari acio maratigirwo nĩ twana twao. A few years ago, moderator, I lost my firstborn son at the age of 20 through a road accident in Germany. The flight from Kenya to Frankfurt took about 9 hours. It was a very tormenting experience. Na ngĩũria ciũria nyingĩ, ngĩcirithia Ngai, ona ngĩmũria Ngai nĩkĩ wanjĩka ũguo. No ndĩrĩmĩcũranĩrie na mĩthĩnĩke na gũthĩnĩka, ngĩririkana God does not answer questions, He answers prayers. It is through prayers and supplication mũkuona kũhonio. Na nĩngwenda kũmwĩra na ndute oira, as true as I'm standing here today, nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. As true as I'm speaking to you today, nĩ kũrĩ Ngai ũkũhonia ngoro cianyu, na nĩ kũrĩ Ngai ũkũmũmĩrĩria. Moderator, I can tell you, when my son was born in a German hospital that had some of the best doctors, mutumia wa mwari neighbor gitanda na mutumia wakwa ndaumire na kana gake kuu, ngĩgwata gũcokeria Ngai ngatho, ngĩmwĩra nĩ thengio. 20 years ũraheire mwana ũcio, ndirĩ kĩndũ ndakũhete. Ngĩtua ta wa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kũrĩ athuri aingĩ arika rĩakwa matarĩ magĩa na mwana. Ndoka kũmwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wahenengerire Isaac kĩmera kwĩna riũa, ona ũmũthĩ tũtigĩtwo nĩ ciana icio arĩ o gĩtĩ-inĩ, na nĩ Ngai ũhonanagia. Njoke ndĩmũhoere, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mokaga makaria ndeto njũru cia gũgũtihia ngoro. Mũthenya ũcio ndũkanakĩe, mũndũ akauma na mũhĩrĩga gũkwĩra ndeto cia gũgũtihia ngoro. Mũndũ akeyũria hihi nĩ atĩa ũrekĩte, mũndũ akeyũria hihi nĩ atĩa ũtarekĩte. Ndakwĩra ũũ, nĩ mũgethi wa mbeũ ũrokire mũgũnda wake na aragetha o kĩrĩa kĩramũkenirie, na nowe watũhete gũtarĩ kĩndũ twamũhete. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndauga nĩ ngũka tita seneta wanyu, njoke ta mũciari ũwĩ ruo rwa gũtigwo nĩ mwana wake. Na thengiũ mũno moderator ũguo waiga, ti itherũ ona inyuĩ mũthenya ũmwe nĩ mũgatuĩka andũ a kũũmĩrĩria arĩa angĩ. Atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ nũgamaga mbere ya aciari arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao na ngamomĩrĩria na ngamera Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ona inyuĩ ndamwĩra Ngai nĩ wa kũhonia ngoro cianyu. Ona inyuĩ ndamwĩra ngoro cianyu icio henje ũmũthĩ, ngoro cianyu icio ũmiratiho ũmũthĩ, Ngai nĩ agũtuĩka wa gũcironga, na nĩ mũrĩkira muge Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngwenda ndĩmũhoe inyuothe andũ a itũũra rĩrĩ, the house of Krachi, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũthiĩ na mbere na kũhoera andũ aya. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũmaririkanagia ona gũtariĩ ũguo gũtariĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Gũtirĩ ũndũ wa bata ta kũmaririkania nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia ngoro iria ndiho. Koguo ndikwenda gũkĩria hau. Moderator ndaigua ciũria woria ndigũcokia ũmũthĩ, ndĩ chairman wa energy, nĩngũgũcaria njũke obici-inĩ yaku nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ maingĩ tũreka, no ndikũmaria ũmũthĩ tondũ ndikwenda gũtukania ndeto ici. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera family ici. Thank you very much. Word of Senator, your very kind words and very comforting words. Mũciari, maina mathenge DMM. Nduke haha kaira mũthoni harĩirie na ciugo ciake. Moderator witũ, the Reverend Thegu, moderator wa Presbytery ya Kieni na atungatĩri arĩa othe twanyitanĩra nao, Your Excellency Governor, waheshimiwa wenzangu, Senator na Women Rep, na Kristiano arĩa othe tũkire mwathani witũ arogocwo. Jesu abetwo mũtharabainĩ
ciugo ciake cia mũico rĩ, akaire Ngai Eloi Eloi kai ũriganĩirwo nĩ niĩ. Na no gũkorwo nĩguo aciari arĩa morĩirwo nĩ ciana ciao maraigua kuma mũthenya wa wetano. No Jesu nĩ ahoete mbere-inĩ rĩngĩ, ageta ithe akamwĩra awa, angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩrĩ igũrũ rĩakwa. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndamũrehera ta aciari. Ciana citũ ithomeire boarding. Ndigwĩciria kũrĩ mũciari wanakorwo na mwana boarding ũmũthĩ bũrũri mũgima wa Kenya ũtacaĩte na inyuĩ. Ngwenda kũmũtiga na ciugo cia rwĩmbo rwa Paul Waiganjo. Gĩtũmi nĩ tondũ na kũhanĩkĩte ũguo kũhanĩkĩte, Ngai ũrĩa wambire agĩkũmba we ta mũciari, agĩcoka agĩkũhe mwana, ũmũthĩ rĩ nowe Ngai ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Rekei tũine. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nĩkĩ, nderirĩria gũgũtũkia na hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, Ngai wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, na ndũnengera ngoro ĩno na igongona itheru, nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte, ndũkanagio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũũria na hanane nawe. Mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩra wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngwenda tũkinyie hau, no ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ũguo rĩ, tũmũnengere ngoro citũ, inyuĩ ta aciari mũnengere ngoro cianyu, no nĩgetha tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma rĩ, twerirĩrie kũhanana nake. Mwathani amũrathime. Nĩgũkinyĩra hau nawathiĩ hate ngĩmũrora ithe witũ. That's a very word of hate. Nĩ amerora ũguo mũno.
Mheshimiwa Maina nĩ ũndũ wa gũtũhe ciugo cia kũũmĩrĩria atĩ ihinda rĩrĩ ngoro citũ ũtũũro witũ tũrenda kwĩhoka Mwathani. Tũtirĩkĩtie na atongoria tondũ twĩna ngatha kuma our county na tũrũgamĩrĩra thirikari ĩrĩa nene. Karibu Muthoni, wata gũtwĩra nginya anake 5 makarekio rĩ.